Nĩ ngũkũgeithia mũno mwĩroreri wa Kate Ginger Official na ngũcokerie ngatho mũno nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo wĩ part of this great family, na tugaga gũkũ gwa Kate Ginger we are one family, na Ngai nĩ atũrathimĩte na tũgakĩmũcokeria ngatho. Mwathani arogocwo, ndĩ mũhonoku niĩ na Jesu twĩ ndũgũ kuma hĩndĩ ĩrĩa twĩrĩgaine, nĩ ahonoketie na agakĩnjĩka wega. Thengiũ mũno nĩ inyuĩ mũkoretwo mũgĩ subscribe, mũka like, mũga share, mũgetĩkĩra gũkorwo mwĩ part of us, mũkerorera twarehe video nĩ tũmenyaga tũtirĩ aingĩ. Thengiũ nĩ inyuĩ mũtũ encourage te, thengiũ nĩ inyuĩ mũtwandĩkĩire message, ona thengiũ nĩ inyuĩ mũtũrumĩte, ona inyuĩ mũrĩ a bata mũno tondũ nĩ mwatũruma nĩ tũhotaga gũthiĩ na mbere na tũkahota rĩngĩ ona kũrekebisha handũ harĩa mũndũ angĩgĩkorwo nĩkĩo gĩtũmi gĩa gũkĩrumwo. Ngai witũ amũrathime na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya mwega, nĩ mũthenya wa kĩrathimo tondũ still no tũrũgamĩrĩirwo nĩ Idyllic Hotel. Mũkawa ũyũ nĩ mwega mũno, ndĩkĩmwĩraga ũngĩenda gũka swimming, ũngĩenda gũka kũhurũka hĩndĩ ĩmwe no ũgĩũke tondũ mena nyũmba cia gũkoma, ũngĩenda gũka kũrĩa kanyama, ũngĩenda gũka kũrĩa tũirio twega, Idyllic Hotel is the place to be. Ũngĩenda kĩharo, ũngĩkĩra ũhiki kana igongona o rĩothe ũngĩkorwo wĩnarĩo, ũngĩenda gũka kũrehe kambuni yaku, staff aku moke nĩgetha magĩũke makĩgĩe na team building marĩ ona kĩharo o gũkũ. Karibuni sana, Ngai witũ amũrathime na akĩmwĩke wega. Nginya rĩu twambĩrĩria video ĩno nginya rĩrĩa tũrĩmĩrĩkia, nĩ ndakũnyita ũgeni nĩgetha tũgĩtwarane. No ũmũthĩ nĩ njereirwo nĩ mũgeni, mũtumia ũyũ nĩ tũgethanĩte gwa kahinda nĩ tondũ wa maũndũ akoretwo akĩgerera, na mũthenya wa ũmũthĩ ndanoka nĩ ũndũ wa kũiguĩrwo tha, oka nĩgetha omĩrĩrie mũndũ ũgereire rejection akarigwo nĩ atĩa egwĩka, mũndũ ũgereire mathĩna maingĩ mũno akarigwo nĩ atĩa egwĩka, no finally agakĩ emerge, akagerera kũndũ kũritũ, akagerera njera, no finally agakĩ emerge na agatuĩka mũndũ mwega wĩna kĩrathimo na agakĩhota gũkĩrera nginya twana twake. Na hihi maũndũ marĩa akĩgereire twaya gũkorwo ona ithuĩ twanekora handũ ta hau, kĩrĩa tũtekire no gũthiĩ hihi njera, no maũndũ marĩa mangĩ maingĩ twanakorwo nĩ twĩkĩte, arĩa angĩ tũgakirĩra ruo rwitũ rũkoraga andũ amwe, arĩa angĩ tũkagera ngero cia mwanya, na nĩ tũkwenda kũigua rũgano rwa mũtumia ũyũ nĩgetha tũrũmenye, na nĩgetha we ũngĩkorwo wĩ hau ũragerera ruo ta rũu ndũgathiĩ kũgera ngero na ndũgathiĩ gwĩka ũndũ mũru tondũ nĩ kũrĩ na solution. Karibuni sana nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩkĩrĩkie. Sasa. Poa sana. Awa inoka. Eh, ndoka. Ah, thengiũ nĩ gũkuona. Thank you. Na thengiũ nĩ tondũ wa kũhũra thabarĩ nene ũguo wothe ũgoka nĩgetha twaranĩrie nawe, na nĩ ngũkena ndakuona wĩna riri ũcio wĩnaguo Thank you. Despite gũkorwo ũhĩtũkĩire maũndũ maritũ mũno na mena guoya mũno, Ngai no akũnyitĩrĩire na no ũhote kũrũgama mũthenya wa ũmũthĩ Kwane. wĩre mũndũ eterera Ngai, nĩ kũrĩ Ngai wetagĩrĩrwo ageka atĩa? Agoka. Agoka. Ngwenda ũrore kamera ĩrĩa ũgeithie mwĩroreri witũ wa Kate Ginger Official nĩgetha tũgĩcoke tũgĩthiĩ na mbere. Ndakũgeithia mwĩroreri wa Kate Ginger Official. Niĩ ha marĩtwa njĩtagwo Mercy kana Nduta, na makĩria ma ũguo ndĩ mũhonoku, ngathambio na thakame ya Jesu Kristo, tũgatwarana rũgendo rũmwe nawe, ngamũgoca na ngamũkenera mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ kũnjiga ho na kũhe ũira. Nduĩke mũira wake atĩ nĩ ekaga, na etererwo nĩ okaga. Amen. Hihi nĩ ũngĩatũra umĩte kũ, kũrĩa ũciarĩirwo, kana nĩ wathomire, kana nĩ wahikire, warerirwo atĩa hihi? Gũciarwo njiarĩirwo itũra rĩa Nyĩrĩ, Karatina, handũ hetagwo Mathĩra. Mathĩra Nyĩrĩ? Ĩĩ, kũu nĩkuo gwitũ. Kũu Kũu nĩkuo nĩkuo njiarĩirwo, ngaciarĩrwo kũu, ngarererwo kũu, ngathomera o kũu. Primary, secondary ngathiĩ handũ hetagwo Icuga, no ndiakĩrĩkirie, gĩakwa kĩarĩkĩire form 2. Ĩĩ. Nginya hau. Ĩĩ, nderetwo nĩ single mother, my mom, na ndiakiumire nyonete baba, ona ndiũĩ nĩ wa rangi ũrĩkũ. Ngai. Ĩĩ, ndarerirwo ũguo nĩ mami, na ngĩgĩkũra na ngĩneneha na ngacokia ngatho tondũ ndĩho ũmũthĩ. Amen. Ĩĩ. Ĩĩ. Yeah. Rĩu rĩ, hihi kũrerwo gwaku warerirwo atĩa nĩgetha tũkĩmenye, na rĩu tũkire tũthikĩrĩrie rũgano rwaku nĩgetha to nĩ ũhutangĩirie ũrĩa wagereire mathĩna thĩinĩ wa kũrerwo gwaku na rejection, hihi no ũgĩtũtwarithie hau nĩgetha tũgĩkũmenye wegega? Okay, kũrerwo ndarerirwo nĩ mami o wega, no ngĩkũra na ngĩneneha, ngĩ kĩndũ tuge kuma mĩaka around 10 years, nĩrĩo ndacokire kũmenya mami nĩ anyuaga njohi, ona no yendagia, na no wega tondũ nĩ agĩtũthomithirie onayo na nĩ agĩtũgũragĩra nayo mũtu. No gũthiathia ũguo rĩ, ũnyui wake wa njohi ũkĩrehe thĩna Na ũgĩtuĩka nĩ too much. Rĩu gũkorwo ngĩrerwo ndĩ mwana wa kairĩtu, tũciarĩtwo tũrĩ erĩ gwitũ na my brother, ũgakorwo ũrĩ na maũritũ maingĩ mũno, tondũ rĩmwe mami witũ ona okaga anyua njohi nĩ ahũrire. Niĩ ndiamenyaga nĩkĩ ameneire ũguo, tondũ nĩ ahũraga mũno, na maita maingĩ nĩ ndararaga nja kũnjĩta ciugo nditũ. Niĩ ona njĩtire mũ maraya ndĩ mwana, ona ndioĩ meaning. Rĩu ngĩkũra njũragĩrĩria ũhoro wa rĩtwa Ũcio nĩ rĩu. Atĩa? Ũguo nĩ kuga atĩ ona nĩ tata wanjĩrire. Ĩĩ. I can attest to that. Ĩĩ, rĩu ũndũ ũcio ngĩkũra nginya ndĩna a lot of rejection, bitterness, ngaiguaga ndihana ciana iria ingĩ, tondũ you can imagine mwana mũnini akĩingatwo nja, akome nja, akerwo coka ona kũu uma. Ona angĩandũmire nduka ndacererwo, bado no ndĩhũrwo na numwo na nĩwe ũndũmire. Na rĩngĩ nĩ ũthire nduka nĩwe mwana, no mwana nĩ ũgũcemania na ciana ingĩ na hau Ũthake. ũtige gũthaka, ũriganĩrwo. It was yarĩ ũndũ mũritũ, no ngĩgĩkũra, Ngai akĩndeithia oro kũu gatagatĩ-inĩ ka mathĩna. Ngĩneneha, ngĩthiĩ secondary. Secondary nĩ aremirwo nĩ kũndwara. Ndatwarirwo nĩ my grandmother, cũcũ ũrĩa nduĩtwo, akĩendia ng'ombe, ngĩtwarwo form 1 tondũ ndahĩtũkĩte. No ndakinya form 2, kĩo gĩthomo gĩkĩrema biũ, gũtindaga ngĩingatwo all the time, all the time. No nĩ ũgĩ ndagire, tondũ ndiamenyaga ciana iria. Ona ndaheirwo bursary nĩ MP wa gwitũ ndĩ form 2. Kuma hau ngĩaga mũndũ wa kũbuatĩrĩra, tondũ na ndacoka rĩu kũmenya thutha-inĩ, korwo ndonire mũndũ nĩ ingĩaheirwo bursary na thome na ndĩkie, tondũ ndendete cukuru mũno. Rĩu kuma hau rĩ, ndacoka mũciĩ rĩ, kũringana na ũrĩa mami tũratwarana na ũrĩa aranjĩka maũndũ maingĩ moru rĩ, niĩ ngĩũra mũciĩ, ngĩthiĩ Nairobi. Ndathiĩ Nairobi ngĩandĩkwo wĩra wa nyũmba. Ndatwarirwo no mũrata wa itũra, ngĩandĩkwo wĩra wa nyũmba, ngĩikara kũu, ngĩruta wĩra like one year. Mwaka wa kerĩ rĩ, niĩ ngĩgĩa nda o kũu, ngĩgĩa mũrata o kũu ndarutaga wĩra Kayole, ona kũrĩa itangĩkwĩra nĩ kũ thaa ici ndingĩririkana. Ndagĩa nda, ngĩcoka mũciĩ ndĩ hakuhĩ kũheo mwana, no mũtumia ũcio wanyandĩkĩte wĩra nĩ athaithire mũno, akĩnjĩra tiga gũcoka mũciĩ, gĩra mwana gũkũ ĩ, kũringana na mamu wanyu rĩ, ũrĩa ũheangaga story na ũrĩa ndĩmũĩ rĩ, ũgĩre mwana o gũkũ ĩ, tũgũgũtungata. Niĩ nani ndũĩ ngĩrĩ ona ũrimũ, ngiuga aca, ngĩinũka. Ndainũka na ngĩthiĩ na ngĩheo kana gakwa, ndagĩrĩire thibitarĩ ya thirikari, ngĩaga mbirũ ya kũndĩhĩra nyinũke, ndaheirwo na operation. Rĩu mami witũ ona nĩ okaga nginya kũu wondi e mũrĩu, akanuma mũno. You can imagine rĩu ndĩ in such situation, acoke anyongerere mwaki. O ciugo O iria ciugo iria njũru. Na rĩu no arehe evidence. Ĩĩ, evidence ya kĩrĩa ndetagwo nĩ yoka. Ngai. Rĩu rĩ, Ngai no anjiguĩrĩire tha ona ndĩ o kũu. Ngĩinũka, nĩ ndawĩvĩirwo mbiru nĩ thibitarĩ na ngĩinũka. Ndainũka rĩu nĩrĩo ndacemanirie na maũndũ maritũ mũno, tondũ niĩ ona nĩ ndararagĩra na ndĩ mũciĩ. Maũndũ maritũ, mami nĩ aumaga akauga ndathiĩ kũgĩra mũtu nĩ ndĩroka, tondũ he my uncle rĩngĩ ona ũgũka akarehe mbeca shopping ũguo. My uncles nĩ manyendete mũno, na harĩa marĩ nĩ moĩ ũguo. Rĩu nĩ agũthiĩ atĩ athiĩ kũgĩra mũtu, agathiĩ ona akaga gũka, akarara na kũu. Niĩ na mwana wakwa tũkararĩra. Ngai. Nĩ ndaikarire na ihinda iritũ mũno, almost mĩaka 2. Ngiuma hau o ũrĩa rĩu mũndũ eragwo nĩ andũ a itũra, ndume haha, ndweherere maitũ ũguo, ndũthiĩ wethe wĩra ĩ, nĩgetha wone kana nĩ mũkũiguana. Niĩ ngiuma, ngĩthiĩ ngĩetha wĩra, ngĩmũria. Rĩmwe nĩ akoragwo e very sober. Ĩĩ, ona nĩ ũngĩamũrorire ũguo, ũngĩamuonire mũthenya ethambĩte, wĩrwo nĩ arĩnyua njohi hwainĩ agarũrũke, ndũngiuga nĩwe. Rĩu no nĩ nyonaga kĩarĩ ta gĩ spirit, tondũ harĩ famĩlĩ kwao kũrĩa maciarĩtwo marĩ 10, nowe wanyuaga njohi. Ngai. So ti ũndũ wa kawaida ũcio. Na hihi no ũkorwo nĩ ageragĩra o tũmaũndũ we? Niĩ ndionire ũndũ ageragĩra, tondũ rĩrĩ, ndakĩrĩ na mũthuri ingiuga wakĩmũhũraga, na ciana twakĩrĩ o igĩrĩ. Niĩ nyonaga nĩ angĩekĩte kaũndũ, kana hihi kũrĩ kĩrĩa kĩatũmaga aikare mũtũrĩre ũcio, ndikĩũĩ, tondũ ndaumire akĩhingũkĩte akiuga, tondũ nĩwe no ũkorwo gũkĩrĩ maruo mangĩ marĩa meragwo matiguanaga. Rĩu ndiamenyire, ndiaumire menyete gĩtũmi. Rĩu ngĩthiĩ tũgĩikara thĩ nake na tũkĩaria tũkĩrana aikare na mwana thiĩ Mombasa nĩ ndona wĩra ngarute wĩra kũu. Ningĩ ngĩthiĩ o wĩra wa nyũmba Mombasa. Ndĩ kũu rĩ, ndetĩirwo mwana atĩ mwana arahingĩrĩirio nyũmba thikũ 3 ndahũrĩirwo thimũ nĩ njirani. Mwathani Mwana Jesu. ahingĩrĩirio nyũmba thikũ 3 atarĩ mũndũ ona matiũĩ kũrĩa arĩ. Niĩ ndokire na ngari ya ũtukũ kuma Mombatha ngĩkinya kĩroko Nairobi ngĩoya cia gwitũ ihenya ngĩkora mwana nĩ arahonokirio nĩ njirani na e gwake. Niĩ ngĩoya mwana ngĩroka kũikũrũka nake Mombatha. Ngĩthiĩ na ngĩanjia maica kũu. No nĩ tondũ anga harĩ ona gĩ spirit kĩranyuma thutha rĩ, ndingĩgacĩra. Ndageria kũruta wĩra, wĩra nĩ ndĩrona mwega biũ ona ndĩna kibali kũrĩa guothe ndĩ. Ngathondeka nginya mbeca, o mami ũcio akahũrĩra thimũ, anga ndĩrenda anga ndĩrenda. Niĩ ndimenyaga nĩkĩ, nĩ ndamũtũmagĩra mbeca biũ na nĩ ndamũteithagia. Rĩu nĩ ndathiĩ na mwana ndamũtiga wika gĩcagi. No mbeca icio ona arenda o cia kũnyua ti atĩ kũrĩ ũndũ areka wega kana wa bata. No niĩ nĩ ndamũtũmagĩra. Ndĩ o kũu rĩ, wĩra ũcio ndarutaga ũgĩthira ngĩhondĩkwo ningĩ kũndũ kũngĩ hoteri-inĩ ndĩona mwana. Niĩ ndimenyaga nĩkĩ kĩanyitire, ndandĩkĩtwo hoteri yarĩ njega mũno, kũndũ kwarĩ mũthuri wamenyire mwene hoteri ĩyo yarĩ nene mũno Mombatha akĩmenya. Akiuga tondũ nĩ amenya nginya kũrĩa nyumĩte rĩ, heo nabathi njega biũ kũu wĩra-inĩ. Niĩ ndimenyaga nĩkĩ kĩanyitire, ndokĩrire rũcinĩ rũmwe, ndarĩ nginya na mũirĩtu wandoragĩra mwana ũcio. Ngĩigua ndirenda gũthiĩ wĩra, no ngĩthiĩ tondũ kũu nĩ kĩarĩ ta kĩrabu na nĩ hoteri. Rĩu ndaigĩtwo mwena wa ciana wa mĩcuha wa kĩ, na ndakĩmendagĩria soda, juices hivo. Ndokĩrire rũcinĩ rũmwe na ngĩigua ndirenda gũthiĩ wĩra no ngiuga tondũ no mũhaka rĩ ndĩ njuti rĩ no nginya thiĩ tondũ mathabu ma ira matiĩkĩtwo ngĩthiĩ. Ndakinya rĩ ngĩririkana ndirĩ na opener na apron ndatiga nyũmba. Ndakĩra ũguo bara ngĩcoka nyũmba gũthiĩ kũgĩra rĩ ndiacokire wĩra ũcio rĩngĩ na ngĩkoma. Ndaiguaga kĩũndũ kĩ spirit kĩranjĩra o ngome. Ngĩkoma na ũguo nĩguo ndatigire wĩra without a reason. Ngai. Ĩĩ ngĩikara nyũmba. Ngĩthĩ ngĩanjia ningĩ rĩu maica o marĩa ma gũthĩnĩka. He my cousin twaragia nake akoragwo Naivasha. Akĩnjĩta akĩnjĩra atĩ handũ ha gũtinda ũgĩthĩnĩka rĩu ũguo ũrathĩnĩka rĩ, ũka gũkũ ĩ, nĩ tũkũmenya ũrĩa ũgwĩka. Niĩ ngĩũka Naikuru. Ngĩ pack indo ciakwa na ningĩ nĩ gũte ndateire na kũu tondũ ndũngĩ afford kũruta indo Mombatha. Nĩ kũraihu. Ĩĩ ũrehe Naikuru. Ngĩcitiga niĩ ndakuire o mwana na nguo na indo iria ndahotire tũindo tũnini necessary. Ngĩũka gwake. Ndoka gwake Naivasha rĩ, akĩnjĩra ĩĩ ona ndĩrarĩ na nyũmba Naikuru ĩ, kũu nĩkuo ũgũthiĩ, ũikare kũu nyũmba ĩyo nĩ ndĩkũrĩhagĩra. No ũguo ekire na ngĩũka Naikuru. No akĩ promise nĩ ekũnjethera wĩra kana anjigĩre wĩra. Niĩ ngĩikara mĩeri 2 mĩeri 3 ndirĩ wĩra, nĩ anjianga kũmboeka nginya nĩ kũhe irio, kũhe everything. Nĩ anjia kũnyonia another attitude. Niĩ ngĩigua ngoro yakwa nayo rĩ nĩ yaremwo. Ngathiũrũrũka Naikuru yothe ngĩcaragia wĩra ngerwo ndimenyerete gũikara ũguo. Ngaigua nĩ ndĩrabatara ngaga. Ũrathiĩ ũgetio maratathi kĩ. O hau tũkĩaria na njirani yakwa ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, niĩ no njoke Mombatha ona kaba kũu gũkĩra gũkũ ndĩrokire gũikara ndirĩ ũndũ ndĩreka na ndiũĩ gũkũ ona ndĩ mũgeni. Ndimenyaga kana nĩkuo Fred ũyũ arĩ na namba ya my cousin ũcio wangomboreire nyũmba akĩmwĩra. Niĩ ona thutha wa thikũ tuge thikũ 2 okire akĩkua indo ciothe cia nyũmba kila kitu kwanjia gĩtanda, mattress, itĩ, indo cia kũrugĩra nginya gas nginya thuburia. Andigire nyũmba nũgamĩte itarĩ ona kĩ. Akĩnjĩra indo ici tondũ nĩ ciakwa nĩ ndĩraiguire wauga nĩ ũgũcoka Mombatha rĩ, wemenya rĩ, you know where to find me. Na akĩndiga hau na mwana na agĩthiĩ. Niĩ athiĩ ndatigirwo ngĩrĩra ngĩhinga nyũmba ngĩanjia kũrĩra. Ngĩanjia gũtuĩka desperate hau na hau, ngĩrigwo ũrĩa ngwĩka. Ngĩigua rĩu, ngaiguaga gĩ spirit kĩranjĩra o kaba gũkua. Tondũ rĩu nĩ ndaga, nĩ ndaigua ndirĩ na destiny rĩngĩ. Ngĩigua ũndũ ũcio wanditũhĩra mũno. Niĩ nĩrĩo ndanjĩrĩirie gwĩciria o gũkua, o gũkua, ngeciragia ũrĩa ngũnyua ndawa ndĩyũrage tondũ mathĩna nĩ maingĩ ona irio cia kũhe mwana ũyũ ndirĩ, ũguo ũguo. Niĩ o mũthenya gwatuka rĩ, ngarigwo ngũtũmĩra method ĩrĩkũ tũngĩkua na mwana ũyũ na ihenya. Ngeciria o kũnyua ndawa, ngeciria o kũnyua ndawa na finally nĩguo ndekire. Gĩkuũ kĩngĩanjia gũgwĩta Ũndũ ũcio nĩ to ngoma nĩ ta mĩkaga sure nĩ atimiza ũndũ ũcio. O mũthenya ndokagĩra ngeyũria ngĩre ndawa thaa ici kana thaa ingĩ. Niĩ ona ndagĩrire ndawa nduka-inĩ ya mũtumia wanjũĩ wega biũ na akĩnjũria atĩrĩrĩ, ndawa ĩyo nĩ kĩ? Ngĩmwĩra gwakwa kwĩna mbĩa nyingĩ mũno nĩcio ndĩrenda gũthiĩ kũraga. Ngĩthiĩ ngĩkĩra ndawa ya mbĩa irio-inĩ. Tũkĩrĩa na mwana tũgĩkoma. Niĩ tũtiakuire, no the following day ndokĩra rĩ, niĩ nĩ ndaturagwo nĩ nda na kũigua gũkũ ruo. Mwana nake ngwĩciria we nĩwe wahotekire, na gũgĩkinya mathaa mangĩ ngĩona ndarĩ ho. Niĩ ona nĩ ndeĩtanĩire nĩ ndetire manjirani ngiuga mbu. Rĩu conscious yakwa ĩkĩanjia kũnihukumu, ngĩta majirani. Ndagĩtarĩ ũrĩa twathire kũrĩ we rĩ, nĩ anũtire harĩ ũndũ mũhanĩku, akĩnjĩra teng'era medical. Ndathiĩ medical rĩ, niĩ kuma hau no njũĩ ndonire thigari. Kuma hau ngĩtwarwo thibitarĩ, ngĩrĩkia kũhona ndatwarirwo njera ya Women Prison Naikuru. Na nĩkuo ndaikara, ndaikara mĩaka ĩna, o ndwaragwo remand, thiaga igoti-inĩ ngacokio remand. Cira ũcio ũgatuĩka ndũrĩ na witness. Rĩu ndathiĩ kũu nĩrĩo ndambĩrĩirie kwĩnjiria rais, niĩ mbere ĩyo ndioĩ nĩ kũrĩ njera na ndioĩ nĩ kũrĩ kanitha. He maũndũ merĩ itoĩ no ndamenyeire kũu. Niĩ ndioĩ njera nĩ kuga atĩa ona ndiaiguĩte. Na ndiamenyete atĩ mũndũ nĩ atwaragwo kũndũ ta kũu nĩ ũndũ wa ciĩko ta icio. Ndakinya kũu nĩrĩo ndamenyire na ngĩanjia ona handũ ha kũ mourn kĩrĩa ndĩrekire rĩ, ndambĩrĩirie kũigua bado ndĩ rejected, ndĩ bitter. Ngaigua bado no ndĩyagĩire bata. Kũu nĩ gũgĩkoragwo na andũ madams makoragwo kũu maragĩria mũndũ, na andũ angĩ ũkamakora kũu mekĩte mahĩtia ona angĩ matiĩkĩte na me kũu. Mwaria nao na mathikĩrĩria rũgano rwaku magakwĩra we ona gũtirĩ ũndũ wĩkĩte ona gũtirĩ ũndũ ũhana, nĩ ũkũigua ng'ano ingĩ nditũ. Na nĩma nĩguo. Ndaikara ndathikĩrĩria maũndũ marĩa ndaiguire kũu rĩ. O mũndũ agagũtarĩria kĩrĩa mũndũ ekĩte. Ĩĩ. Na plus rĩu gũkĩarĩrio nĩ madams nĩ gũkaga ahunjia kũu kũrĩ ona thigari kũu ahonoku makanjarĩria magakorwo yani nĩ marakuonia mũtũrĩre rĩ haha tiho mũico. Ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa wanjoire rĩngĩ. O o nginya nginya thigari ici Ĩĩ, ona nĩ thigari- nĩ irakwarĩria. Maragĩria mũndũ biũ na magakwarĩria na kũrĩ ahonoku kũrĩ megũkũhunjĩria. Magakũhe hope. Magakũhe hope. There is another chance in life. Koguo njera rĩ, njera ti kũndũ gwa gũthiĩ atĩ rĩu nĩ watwarwo nĩ wathinĩkanio ũguo. Aca. Kwĩna ahunjia me kũu, kwĩna andũ mahonokeire kũu, ona angĩ mokaga marĩ kũu, magathiĩ nja magatuĩka andũ anene mũno. Rĩu ona maroka kũrehe msaada kũu, marĩ andũ mathondeketwo nĩ Ngai. Wow. Ĩĩ, mekuo. Rĩu kuma hau rĩrĩa ndonire ngĩanjia kuoya mũtũrĩre na njĩra ĩngĩ. Na ngĩanjia kũigua ndĩna hope, that is after 2 years. Ndaikara ta mĩaka 2. Na nĩ kũrĩ kũherithio? Ndingiuga mũno. Kũhera kũrĩa ũrahera nĩ atĩrĩrĩ ndũrĩ na freedom. No gũtirĩ mũndũ ũrakũhũra, kũrĩa no ũrarĩa, ona okorwo ũgũkĩrĩa meal ĩmwe mwaka mũgima, gũtirĩ gũcenjia. Kai. Ĩĩ nĩ ngima o mũthenya, wacenjia nĩ gĩtheri kana mũcere na ĩyo nĩ thigũkũ. Kai ũĩ. Rĩu ĩyo nĩyo kũherithio no gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũngĩcemania naguo atĩ kũhũrwo kana kĩ. Ũgũikara o kawaida no rĩu thĩna ũrĩa ũrĩ ho mũnene rĩ, Ndũrĩ na- ndũrĩ na ndũngiuma. freedom yaku ona riũa wotaga na mathaa Mao. mao marĩa mekuga. Ndũĩ wĩ mũcukiwa wa mbere na no nginya watho ũtĩo. Rĩu Na nĩ wona- maraikara makĩkũririkanagia nĩ kũraga woragire. Nĩ Ona marakwĩra. no makũririkanie kana mage. Tondũ rĩu rĩ, nĩ aingĩ moragĩte, nĩ aingĩ mekĩte iũndũ ingĩ nginya ciĩ magigi ciĩ nene. No rĩu gũkũringana na rĩrĩ, na ũrĩa we ũkuoya maũndũ mau. Wanjie kũhonia ngoro, wanjie kũhonia ngoro yaku na meciria maku. Kũrĩ magaga kũhona na kũrĩ marucaga hope mũno na kũrĩ makuagĩra kũu nĩ depression. Mũndũ rĩngĩ aririkana ciana ciake atigire, ndagaciona rĩngĩ, ũngĩ nĩ ohwo, ohwo mĩaka life sentence, condemn, akaga hope. Agakorwo rĩu nĩ aigua nĩ akinya mũico. Rĩu ũndũ ũcio ti andũ othe makoragwo matoboraga, kũrĩ makuagĩra kũu, koguo ti kũndũ kwega. Ĩĩ no tondũ nĩ wakinya kũu rĩ, mũndũ enda niĩ ũrĩa ndathomire rĩ, nĩ wĩhe chance ĩngĩ we mwenyewe. Ĩĩ gũkorwo nĩ wacenjia, nĩ waherera Ngai waku na ũgarũrĩre. Niĩ ũguo nĩguo ndekire, ngĩhera, ngĩhoya Ngai, ngĩanjia kuoya mũtũrĩre na njĩra ĩngĩ. Ngai akĩanjia kũnjarĩria ndĩ kũu na njĩra nginya ya iroto, na njĩra ya nyĩmbo, ngĩanjia kwĩmenya, ngĩanjia kwĩmenya kumbe ndirĩ o mũndũ oro ũguo, kumbe kwĩna mũtũrĩre ũngĩ, kumbe nĩ kũrĩ na kũhonoka na kwĩrirĩra Ngai. Ngĩanjia kũigua nĩ ndagĩa na mũtũrĩre ũngĩ mwerũ ona itaumĩte kũu. Na niĩ ihoya rĩakwa ona rĩtiarĩ nyume, no nĩ ndaiguaga atĩ ona ingĩaga kuma nduĩke gũkũ nĩkuo ngũtũra rĩ, we Ngai ndũkanakorwo ũtarĩ hamwe naniĩ. Ona ingĩgĩkorwo nĩ ngakuĩra gũkũ rĩ, tondũ nĩ ndonaga andũ marĩ na cira ta ũcio, mohagwo nginya maica, aingĩ mũno. Tondũ athitangĩrwo murder. Ĩĩ murder, na especially ya mwana nĩ yoyagwo na njĩra nditũ mũno. Tondũ mũndũ mũgima nĩ gũkĩragwo no mũkorwo nĩ kũng'eng'ana mũkũng'eng'anaga wagĩa na self defense. No mwana nĩ yoyagwo na njĩra nditũ mũno nĩ watho tuge wa bũrũri wa Kenya. Rĩu ũguo nĩ ndonaga andũ aingĩ nĩ mohwo mũndũ nĩ atwarwo- Matikũ recognize nĩ depression warĩ nayo kana nĩ gũkinya wakinya mũico nĩgetha Jaji- wĩke ũũ. Jaji ndatoraga maũndũ ta macio tondũ the first thing wetĩka igoti-inĩ wambaga kũrorwo atĩrĩrĩ wĩ mũrwaru handũ okorwo wĩ mũrwaru kĩongo rĩ ũgatwarwo Mathare ũgathondekwo no so long as wĩ upright minded we no nginya ũtuĩrwo ta mũndũ wa kawaida. Rĩu jaji agatua cira kũringana na watho. Rĩu koguo ndonire andũ aingĩ mũno na njuge ona niĩ nĩ tha cia Ngai tondũ ndiũĩ nĩkĩ kĩahanĩkire na ngĩtuĩka nĩ ndarekio ũguo. What Jaji- happened? Jaji wa mbere athomire agĩcoka akĩhũrwo transfer no nĩ athomete akauga atĩrĩrĩ cira ũyũ wagĩrĩire gũkorwo wĩ wa family. Ndiũĩ nĩkĩ gĩatũmire auge ũguo niĩ. Tondũ nĩ wahotire finally kwĩyaria. Ndieyaririe ona mũthenya ona ũmwe niĩ. Ndieyaririe. Ona ndiaheanire atĩ gwathire gũtirĩ handũ jaji nĩ athikĩrĩirie ona mũthenya ona ũmwe. No wakiri ndarĩ nake ndahetwo nĩ thirikari. Nake ona gũtirĩ ũndũ augaga tondũ arũgamaga igoti-inĩ akera jaji atĩ gũtirĩ na witness wa cira ũyũ na gũtirĩ cira ũciragwo gũtarĩ na witness. No twetereire nĩgetha moka rĩ marute ũira nĩgetha nduĩrwo kũringana na ũira ũcio. Ma witness marĩ majirani. Mathire ũguo makĩaga gũgoka. Niĩ nĩkĩo gĩatũmire ndekererio plus Ngai akĩrĩ ona mũbango na rũciũ rwakwa reke njuge. Tondũ ona nĩ macira maingĩ magaga ũira no ũira wa mũthigari tondũ warĩ ho gũtirĩ mũthigari ũrĩa wakũnyitire warĩ ho na nĩ agĩũkaga nginya igoti-inĩ. Arĩ mũiganu ona njohwo. No niĩ ndaiguire jaji athoma akiuga nĩ andekie. Niĩ ona ngĩkinya igoti-inĩ nĩ ndareketio no ndendire jaji acokere etagwo Jaji Helen. Thaa ici no akoragwo Nairobi ndanamuona kũu Milimani. Niĩ ndaiguire nĩ ndekirio no ndakinya igoti-inĩ rĩ niĩ ngĩona ta itaretĩkia ngona ta ndĩrahenio nĩ thigari. Jaji acoka etirwo ndimenyaga kana nĩ state counsel wamwĩtire akĩmwĩra oke athomere rĩngĩ atĩ nĩ ndaregera igoti-inĩ ndĩrenda kwĩiguĩra tondũ ndonaga ta ingiuma nyitwo rĩngĩ. Wĩrwo nĩ kũra ũrora. Ĩĩ ndietĩkagia. Acokire akĩnjĩra atĩrĩ you are so honored ndirĩ ndathoma judgment ya mũndũ maita merĩ niĩ. Thomaga ũrĩ ho kana ũtarĩ ho. No ndacoka tondũ ndaigua nĩ wa insist. Agĩũka na agĩthomera. Ndikĩmenyaga maũndũ marĩa augire hau augire nĩ maingĩ. No niĩ nĩ ndaiguire nĩ ndarekio. Na ngĩkiuma na ngiuma. No rĩu rĩ ndirĩ na gwa kũinũka. Kahinda gaka gothe rĩ, kahinda gaka gothe Ũkũnyitwo rĩ, mamu wanyu arĩ oka ona gũkũrora? Aca, ndiaumire nyonete mũndũ ona ũmwe wa bamĩrĩ, ona ũmwe. No mũirĩtu ũmwe wokaga kũndora na twamenyanĩire o kũu prison, we akiuma agĩthiĩ, nĩ okaga kũnyona ta mũrata. Ũcio nowe ndahũrĩire ndauma. No mũndũ wa bamĩrĩ ona ũmwe, ona ndiaumire nyonete mũndũ ona ũmwe. Ĩĩ. Ona ndeciragia matiũĩ kũrĩa ingĩkoragwo, tondũ ndiaumire ndĩmonete. Ũndũ ũcio wa ũtĩkire atĩa we mwene? Mũndũ ũrĩa ona ndacokire kũmenya njoke thutha hanini rĩ, no my cousin ũcio, tondũ arĩ mũndũ mũnene thirikari-inĩ, nĩ okaga na akauga ndikanaume kũu. Ona mũthenya ũcio ndarekio rĩ, nĩ abuatire mũno na akiuga njagĩrĩire njoke thĩiniĩ. Aretereire njikare kũu like more than 10 years tingĩeha ndabu. Rĩu arenda wo arenda ũikaikare njera nĩkĩ? Arenda njikare kũu tondũ nĩkuo arakĩona kũnjagĩrĩire. Rĩu nake Ngai akĩrĩ ona mũbango wake, niĩ ngiuma. Ndauma. Na nĩ ũkũmũria kĩrĩa gĩgũtũma uge ũguo? Ndiamũririe tondũ ndiarĩ na ha kũmũrĩria. Rĩu niĩ ona nderagwo nĩ madam later atĩ nĩ okire igoti-inĩ na ũguo nĩguo ekugaga. So niĩ tũtionanire. Niĩ ngiuma. Ndauma nona ndirĩ na gwa gũthiĩ. Niĩ ndahũrĩire my friend ũcio thimũ wa Nairobi, ngĩkĩmwĩra nĩ ndarekio. Andũmĩire fare, akĩnjĩra ndĩmũkore nginya stage ya Nairobi Manyamakĩma. Hĩndĩ ĩyo ona ndĩ mũgeni biũ ti kũndũ ndĩramenya, no ndakĩmĩkire na ngĩmũkora. Ndamũkora tũgĩthiĩ gwake, akĩnĩ treat wega mũno, angũrĩire kumia nguo kila kitu. Arĩ, she was more than a friend. Mũndũ weikaraga iratũ-inĩ ciake ciakwa akamenya ũrĩa hana. Tũgĩikara nake like one month. Niĩ ngĩigua mũtũrĩre wa Nairobi rĩ, ndiraũhota. Niĩ ngĩmwĩra atĩ reke njoke Naikuru ĩ, tondũ ona ndirĩ kĩbandĩ na mĩaka nĩ mĩhĩtũku. Mami witũ rĩrĩa ndamwĩrire ndĩrenda kuoya kĩbandĩ rĩ, anjĩrire njethe ũngĩ wa kuoya nake ndarane gĩake. God. Rĩu niĩ ndatũire itarĩ kĩbandĩ. Koguo no gĩthiĩ kuohwo ndũrĩ na kĩbandĩ? Ndirĩ. What? Ndiarĩ kĩbandĩ. Rĩu njuge ngĩcoka Naikuru, ngĩũka rĩu ngĩanjia gwetha kĩbandĩ. Yambindire njĩre cibũ wa harĩa ndokire ha friend ũngĩ bado, ngĩmũhe the whole story nĩgetha ndeithĩke, tondũ kĩbandĩ nĩ ti kĩndũ gĩa kũfake kana gũthaka nakĩo, na no nginya ũbatare. Ngĩmwĩra, ndamwĩra nĩrĩa anyitire story yakwa, andĩkire marũa, akĩnjĩra marũa maya megũthiĩ nginya Nairobi, ndiũĩ gwĩtagwo kĩ, something sijui Sheria House, kĩndũ ta kĩu. Mathiĩ kũu rĩ, within 2 weeks kĩbandĩ gĩaku nĩ gĩgũka. Na ngĩihũria details ciothe na nĩguo gwathire. After tuge a month, kĩbandĩ gĩgĩũka, original ID ya Kenya. Na ũguo nĩguo ndonire kĩbandĩ. Ĩĩ. Rĩu kuma hau ngĩanjia kũhaco ndĩ o kwa my friend ũcio Naikuru, ngĩanjia gũthiĩ kwendia nguo kĩ ũguo. Rĩu ngĩanjia gũ catch up na mũtũrĩre na ngĩĩtĩkĩra atĩ rĩu nĩ ndĩraumire kũrĩa, rĩu ndĩ gũkũ na no nginya njikare, tondũ ndĩ muoyo rĩ, no nginya njikare mũtũrĩre wa kawaida ta andũ arĩa angĩ, knowing that already I have learned a lesson, so many lessons ndathomire kũrĩa. Nĩ all through nĩ ũraigua wĩ guilty? No, ti mũno, although no ndakĩiguaga I have wasted. Nĩ ndaiguaga mĩaka ĩna rĩ ĩrathirire nĩkĩ, o ngaririkana the reason. So nĩ ndageragia mũno na ngahoya Ngai, ngamwĩra atĩrĩrĩ, mĩaka ĩyo rĩ, nĩ ĩrĩa ĩrĩtwo nĩ itono na ciĩhuruta, Ngai njokeria. Na nĩ ma Ngai nĩ aiguaga. Niĩ ndĩ o hustling yakwa rĩ, ngĩcemania na mũndũ, tũkĩgĩa ndũgũ, ndũgũ itũ ĩgĩciara ũhiki. No tũtigũthiĩ mũciĩ, ĩkĩbidi ndĩmũhe ningĩ rũgano ruothe, ngĩmũhe the whole truth nĩgetha ni understand, ndagakĩnjũrie na nĩkĩ tũtarathiĩ kwanyu. Ngĩmwĩra, akĩnjĩra hau gatigakũmakie, no tũrĩthiĩ. Niĩ oro hau tũkĩrĩ ndũgũ-inĩ itũ nĩ twanjia gũikarania gũkũ na kũu Naikuru rĩ, ngĩgĩa mwana. Nĩ ndagĩa mwana wa kairĩtu na twamũtua mamu wao. Thikaikarĩte nĩ ndagĩa kangĩ. Thaa ici ndĩ na ciana ithatũ na no cia mũthuri ũcio ũmwe. Ĩĩ. Koguo ndingiuga Ngai ndanjĩkĩte wega, nĩanjĩkĩte wega. Ĩĩ. Rĩu rĩ, Ũngĩenda kwĩra mũndũ atĩa ũngĩkorwo e hatĩka-inĩ ya rejection kana kũnyararwo kana kũmenwo, ĩ maũndũ marĩa matũtwaragĩrĩra gwĩka gĩko ta kĩu? Tondũ I can relate, nĩ ndĩrahota kũ relate ũrĩa ũrauga. Ona kũnyua ndawa, niĩ ndanyuire ndawa na mwana wakwa, tũkĩnyua we na tũgĩkoma, na tuokĩra rũcinĩ ngĩrakara mũno. Tondũ nĩ twariũka, nĩ ndaiguire ruo rwarĩ rũingĩ mũno tondũ wa rejection na maũndũ marĩa magĩtũkoragĩrĩra o mũthenya. Ũngĩra mũndũ wĩ haha atĩa ũragerera ruo-inĩ ta rũu, kana ũngĩhota kũmũteithia atĩa nĩgetha ruo rũu rĩ rũtige kũmũtwarĩrĩra gĩko-inĩ ta kĩu wekire? Tondũ nĩ ũiguaga ti andũ amwe kana erĩ kana atatũ manahe ciana ndawa, rĩngĩ ciana igakua, kana we mwene agakua agatiga mwana, kana magakua makĩrĩ erĩ, kana chances Ngai agakĩmateithia magĩ survive marĩ erĩ, no guilt ĩyo ndĩthiraga, nĩ ikaraga mũno ĩgĩgathira. Ũngĩra mũndũ wĩ haha atĩa ũhoro wa rejection na gũcoka gũkorwo mathĩna-inĩ ta mau? Ũngĩmũtara atĩa? Wa mbere ingĩmwĩra atĩrĩrĩ, ũcio ũkoragwo ũrĩ ta ũrimũ, kĩndũ kĩa mbere. Wa kerĩ nĩ kwaga gũkorwo rĩrĩ, reke tuge rejection yambagĩrĩrio harĩa mwana agĩkũra. Raising ĩrĩa ũrarĩci mwana waku nĩ ĩramata mũno, tondũ hau nĩho harehage roho ũcio wa rejection. Mwana angĩkorwo hĩndĩ ciothe araikĩrio o marĩtwa moru nĩ nyina rĩ, na mũciari wa mũtumia nĩwe wagĩrĩire gũkorwo hakuhĩ mũno na mwana wake akĩmũnyita rĩ, mũciari ũrĩ hau mbere mbere, nyambe ndĩmwarĩrie, ndĩmwĩre kĩrĩa wĩtaga mwana waku nĩ agatuĩka, na angĩkaga gũtuĩka rĩ, nĩ harĩ kĩndũ gĩgakũra gĩtarĩ kĩega thĩinĩ wake. Kĩhanaine ona kĩu kĩhanaine ũramwĩta. Ona kĩu ũmwĩtaga. So roho ũcio wa rejection ndwanjagĩrĩria na mũndũ we mwenye, umaga kĩhumo kĩrĩa umĩte. Rĩu ndingĩenda kwĩra mũndũ wĩ hau ũkinyĩte mũico, mũndũ ũraigua no a commit suicide, ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, aca, nĩ kũrĩ na ihinda rĩngĩ, nĩ kũrĩ na ũndũ ũngĩ ũngĩka makĩria ya ũguo ũreciria. Tondũ ona niĩ ũmũthĩ ũyũ nĩ nyonaga he maũndũ maingĩ mũno ingĩekire handũ ha ũguo. Kwaga ũhoro wa wagi kana gũkinya mũico, rĩngĩ mũthuri nĩ akũhatĩkire mũno nginya waigua rĩu nĩ ũkinyire mũico rĩ, ũcio ti ũndũ ũngĩtũma wĩyũrage kana ũrage mwana waku, tondũ Ngai aceraga no okaga o kũu gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio moru. Niĩ ingĩra mũndũ wĩ hau ahoe Ngai na ahoe mũno na amweterere na aregane na roho ũcio ũramwarĩria ũkamwĩra anyue ndawa. Ũkĩra wĩribaribe na ũhũ na ũkageragia kwarĩria meciria maku maũndũ positive, tondũ niĩ nĩ ndahinyĩrĩirio mũno nĩ gwĩciria maũndũ negative na kuona ta itagĩrĩire kuma oro harĩa ũnini-inĩ wakwa, ngĩkũra ũguo nyonete ndiagĩrĩire, na ũndũ ũcio nĩguo ndacokire kuona nĩ kaba nguĩte. No niĩ ingĩarĩria mũndũ wĩ hau ndĩmwĩre, wĩhe hinya na ũkĩre na wĩcirie maũndũ positive, ũrore mbere na nĩ ũgũtoria. Rĩu your brother arĩ oho? My brother arĩ ho na nĩ mwega na family yake. Ĩĩ. Na mami wanyu nĩ mwacokire gũkaria, kũ reconcile, kana hihi gũkĩheranĩra na kũmwĩra gĩtũmi gĩkĩ nĩ ndekire na nĩ ũndũ wa mũtũrĩre wa ndwarĩte? What happened? Ĩĩ, mami witũ nĩ twaheranĩire nake ndĩ o hau ndĩ na ciana igĩrĩ. Ndathire na ngĩmuona na tũgĩkenanĩra mũno. Ona ni ndonire arĩ a miracle. Nĩ ndathire na ngĩmũkora, no ndagĩkorire no anyuaga njohi, no ndiamakirio nĩ ũguo tatĩ nĩ ndamũkora e muoyo na nĩ twakenanĩire mũno. Na njuge nĩ acokire na thutha na akĩ, no njuge nĩ ta kũndathima na akĩnjĩra atĩrĩrĩ, hĩ, wĩna ciana igĩrĩ thaka ũũ, ũtigĩtie o niĩ no niĩ ũtaciarĩte. Na thutha wa mĩeri 2 nĩ acokire agĩkua. Oh. Ĩĩ, ndarĩ ho, nĩ akuire, akuire 2021. Ĩĩ. Nĩrĩo twamũthikire, no ngakena tondũ nĩ twaranĩirie na tũkĩgĩa na ngoro ya kũheranĩra ithuerĩ. Ĩĩ. Wow, ũndũ ũcio nĩ wahotire we mwene kwĩyohera, nĩ wahotire kwĩrekera? Ĩĩ, niĩ nĩ ndahotire kwĩrekera na ngĩigua ndĩ na ũndũ wa kũ move on na ngĩona there is more in life, kwĩ maũndũ maingĩ Ngai etereire ngorwo ngĩka, na ngĩanjia kũigua ona ndĩna wĩra mũingĩ mũno wa kũruta kando na gũkorwo na famĩlĩ yakwa rĩ, hena wĩra mũingĩ wa Ngai ũnjetereire na no ndutaga na no ngũthiĩ na mbere na kũũruta. Ta rĩu no nĩ hunjagia, nĩ njaragia na andũ. He hĩndĩ ndĩrathiaga na gĩkundi prison, pastors angĩ marĩ ho na bishops, Bishop Kones na angĩ aingĩ, tũraragia nao, tũthiaga nao kuona abungwa, tũkamarĩria, na ũcio nĩ wĩra Ngai anjĩtĩire nayo, nĩ ministry na no ngũthiĩ na mbere nayo. Na bado no ndutaga, no nyinaga, onokorwo ndihotete gũkorwo ngĩ shoot video yakwa. No no ngũthiĩ na mbere tondũ Ngai ena hinya igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ĩĩ. Niĩ nĩ nderekeire na ngoro yakwa ndĩrĩ ũndũ ĩiguaga. Nyonaga o ũndũ wothe rĩ nĩ ũrĩ gĩtũmi. Gatagatĩ-inĩ ka maruo mothe rĩ nĩ ũrĩ gĩtũmi. Na gũkĩhera tondũ nĩ nyonaga I paid the price na Ngai akĩndĩhĩra thogora ũrĩ wothe. Ĩĩ. Na rĩu rĩ, thĩinĩ wa society tondũ nĩ kũrĩ na andũ moĩ gĩko kĩrĩa wekire na magakĩmenya wathiĩ nĩ wathiĩ njera na wakiuma nĩ gĩko kĩrĩa wekire, andũ magũtiritaga atĩa kana society yugaga atĩa? Are you intimidated by what people say? Nĩ ũrumagwo, nĩ ũcinũragwo, nĩ ũringithanagio na kũraga mwana waku? Society ĩkuoyaga atĩa? Okay, ti andũ aingĩ manjoyaga negative. Ona arĩa manjoete negative nĩ arĩa matanjũĩ. No arĩa manguhĩrĩirie na manjũĩ thaa ici rĩ, ona aingĩ monaga ta atarĩ ni ndekire ũguo. They see a very different person. Ĩĩ. Wow. Koguo ndingiuga atĩ harĩ ũndũ ũni intimidate tondũ ũcio ũraria ũru rĩngĩ media-inĩ kana handũ hangĩ na kũu rĩ, ona ndanjũĩ. No arĩa hakuhĩ manguhĩrĩirie rĩ, aingĩ nĩ kũnjĩkĩra manjĩkĩraga hinya ona makona like anga nĩ kũigĩrĩrwo na anga tiwe ũyũ wekire ũguo tondũ ũyũ nĩ mũtumia tũĩ wendete ciana ciake iria ndĩ nacio thaa ici. Ciana aikaraga arĩ very close nacio, so monaga a very different person. Ĩĩ. Wow, ũndũ ũcio nĩ mwega na kũhota kwĩrekera na things happen in life. Na kĩndũ kĩrĩa ndonire kĩritũ mũno na kĩngĩkũraga na ihenya nĩ guilt. Nĩ ma nĩ ũretĩkĩra nĩ ndehirie, noguo ndekire tiguo ingĩekire, na arĩ korwo ndĩna ũgĩ ta ũrĩa ndĩnaguo hĩndĩ ndarĩ na ũgĩ ta ũrĩa ndĩnaguo thaa ici, nĩ ingĩrĩ a totally different person. Ah, kwĩ thengiũ kwĩ Ngai nĩ gũtũma wĩrekere we mwenyewe na nĩgetha ona ũhote gũthiĩ na mbere. Thengiũ kwĩ Ngai nĩ gũkũhe family, thengiũ kwĩ Ngai nĩ gũkũhe ciana ingĩ na ũgacirera na ũgacirera na njĩra ya ũngai. Ngwenda rĩu ũrore kamera ĩrĩa, ah, you give us just a parting shot, ũcoke ũhe mwĩroreri witũ namba ciaku, mũndũ ũngĩenda gũkwarĩria, mũndũ ũngĩenda hihi ona gũgĩkũhũrĩra thimũ, mũndũ ũngĩenda ministry ta ĩyo mũkoragwo nayo ya gũthiĩ prison, wĩtĩkĩre kwarĩria mwĩroreri witũ na ũmũhe namba ciaku cia thimũ. Mwĩroreri wakwa, no nyende wa Kate Jijo Official, no nyende gũkwĩra atĩ ũndũ o ũguo ndauga hau mbere, kwĩrekera nĩ kĩndũ kĩega na nĩ kĩndũ kĩa bata, na gũcoka gwĩtĩkia Ngai atĩ nĩ agarũranagia maũndũ. Hau nginyĩte nĩ Ngai ũngarũranĩirie maũndũ na ngona mũtũrĩre na njĩra ĩngĩ. Rĩu ũndũ ũrĩa ingĩra mwĩroreri ũranjĩrorera, ũrarorera video ĩno ya Kate Jijo Official, no ndĩmwĩre ndĩna nyĩmbo na ndirutĩte video. Mũndũ ũngĩ hau ũngĩenda kũnjarĩria kana ona kũnjĩra ũndũ o wothe ũngĩkorwo naguo, ona mũndũ ũngĩkorwo akĩgerera mathĩna macio ende kũnjarĩria, no twaranĩrie nake. Namba yakwa nĩ 0114 287 813, 0114 287 813, na wahũra namba ĩyo nĩ niĩ nguoya. Na ũndũ ũngĩ oro wothe ũngĩkorwo naguo nĩ ũkũnginyĩra na namba ĩyo. Ona ũngĩkorwo wĩ hau na no wende gũtũteithĩrĩria na ministry ĩyo ya prison, nĩ ũkũnginyĩra na nĩ ngũkũ direct kũrĩ ũrĩa ũkoragwo arĩ mũnene etagwo Bishop Kones. Nĩwe ũthiaga ona ũteithio wothe ũngĩkorwo naguo, nĩwe ũngĩtũmĩra na nĩwe ũngĩtwarĩra arĩa me kũu prison, ona ũngĩenda gũtũ join. Mũthiaga prison iria nĩ Kenya ng'ima kana? Ĩĩ, Kenya. Athiĩ Kenya yothe, o Naivasha, Naikuru, Nairobi, ciothe. No main ĩrĩa tũthiaga mũno nĩ Naikuru. Ĩĩ. Yeah. Wow, thengiũ mũno nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka mũthenya wa ũmũthĩ. No kaga kũigua thithi ona kwĩyaria, no nginya gũkorwo Ngai nĩ ekwendaga twarie nĩgetha ũteithie mũndũ wĩ harĩa ũngĩkorwo aragerera maruo kana mathĩna ta marĩa hihi wagereire nĩgetha ũkinyĩrĩre gwĩka ũguo. Na inyuĩ aciari, ta ũrĩa ndĩmwĩraga maita maingĩ, rekei tũmenyere kũrathima ciana citũ, rekei tũmenyere kũmarĩria ciugo njega, kũmeta ciugo njega, kũmarĩria maũndũ mega, kũmarathĩra wega hingo ciothe. Ona kũngĩkorwo hihi no tũragera maũndũ rĩngĩ mena ruo, rekei tũmenyere kũrathima ciana citũ, rekei tũcionie wendo, tondũ wendo ũhotaga maũndũ mo, wendo ũhotaga maũndũ mothe. Na mũndũ wothe mwende nĩ ahotaga gũtũra na nĩ agĩaga na gĩtũmi kĩiganu gĩa gũtũra. Rekei twende ciana citũ na tũcihoere na tũcirathime nĩgetha ona rũciũ rwao rũgĩkorwo rwĩ rwega. Na we wĩ hau hihi wĩna ruo kana ũragerera ruo rũingĩ mũno nĩ tondũ wa maũndũ wanekwo, ciugo wanetwo nĩ mũciari, kana o maũndũ wanagerera magakũritũhĩra mũno, Nĩ kũrĩ Ngai ũhonagia mũndũ, na tiga kwĩgera ngero, tiga kũraga ciana ciaku, tiga gũcihe ndawa, nĩ kũrĩ na rũciũ rũngĩ rwega, nĩgetha tũkĩgitĩre maũndũ maya mothe magĩtũkoraga. Ngai witũ akũrathime na agwĩke wega, na ngũkwendithĩria mũthenya mwega wĩna kĩrathimo, we hamwe na kũrĩa ũtindaga. Ngai arotũma wĩtĩkĩrĩke na wendeke, nĩgetha onawe ũgĩgĩe na gĩkeno kĩa mũtũrĩre. Maũndũ marĩa mwĩriragĩria Ngai aromakinyithia na amakinyithie na ihenya. Na ona rĩu maũndũ rĩmwe maritũhĩte mũno, Ngai aromũtindĩkĩra kĩeha gĩthiĩ haraya na inyuĩ. Nĩ ndĩmwendete mũno, thiĩi na mbere na gũ subscribe na kũ like na gũ share na gũ comment, maũndũ macio mothe nĩ tũmonaga nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩcemania video-inĩ ĩyo ĩngĩ. Ũngĩenda twarie kana tũ share rũgano rwaku no ũhũrĩre thimũ nĩgetha twaranĩrie tondũ nakuo kwaranĩria nĩ kwendana. Nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩcemania video-inĩ ĩyo ĩngĩ, kĩrathimo kĩa Ngai gĩtwarane hamwe nawe. Shalom, shalom.